uria ugutuhe kiugo giaku Ngai ithe wa matu-ini ni twamo neana moko-ini maku Ngai utuike wa kumuhuthira ta kindu kiega thiini wa nyumba yaku Ngai na nigetha ndumiriri yaku ituike ya gutukinyira ogai-ini waku na muruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia. Praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hinda riega tuthathaie Ngai. Kuabudu Bwana, kuabudu, twakuabudu, kuabudu Bwana.
Nitokwenda kaida wito kwa baralia na tandoria we munene. Owe ikara ira teke haona na Jehova. We surrender all to you this morning because you are God. Ora baralia mwana ni mwega na mtu. Nitokwenye heria ya toro mega na rumo. Owe yo irwaneza kai wakaisione. Nebagaje soare mare moyo mtoto. Nebagaje toto wako tuadhiku maida inema. Nebagaje toto wako tuadigani makuka. Nitakwenda kwenye hamona mwadhani na tatu mwadhani ya kukai. Tokwenda kwenye na mwadhani mwadhajayo wao mwadhe mwadhaine maku. Tokiuga mwadhani ne wagera ina kai wakaisione. Tokiuga gotireka yosho hana tawe Jehova. Twakuhoya tuwetekera guthamaka mwadhani. Twakuhoya tuwetekera guthamaka gatoroma na daruka odhiku. Etekera gutwarana na ithuwe muthamaki wa thamaki. Etekera dhansi yaku itora thaine wito Ngai. Etekera Jehova Ngai wito muthamaki mwega utugi waku because you are good and unto us, oh Father. Jehova mwadhani wale mwoya. Tigane weka ina wito muthamaki ukotole. Kivotokele katoro na daruka odhiku. Twatera wega na Ngai mutugi Jehova Ngai nitwoka mbere yaku Jehova Ngai twenyihetie mbere ya kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai tũgekwĩra nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Jehova Ngai twanyitana na kerubi na serafi na ciũmbe inya irĩ muoyo Jehova Ngai tũgĩgũthatharagia Mwathani tũkiuga we mũtheru gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai nĩtwagũtia Mwathani Jehova Ngai. We thank and bless your holy name, Jehovah God. How we exalt your name that is above all the name, dear Lord, King of glory. We lift your name above all the name, dear Lord. Jehova Ngai twiga nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩa Mwathani Jehova Ngai rũcinĩ rwega Mwathani tũkwenda kũhera mehia maitũ mothe Jehova Ngai Mwathani nĩ twĩhĩtie tũkĩaria tũgĩciria na tũgĩka Jehova Ngai kũngĩ tũgathiĩ na mĩthiĩre ĩtangĩgũkenia Jehova Ngai ona tũkehia kuona na maitho na kũhutia na moko Jehova Ngai nĩ twahera Jehova Ngai gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai tũiguĩre tha Jehova Ngai wĩtĩkĩra gũtũrekera Jehova Ngai wĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame ĩitĩkire mũtharaba-inĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani tũkwenda kũhera mehia ma bũrũri witũ Jehova Ngai kũrĩa ũkoretwo tũtagũthiĩ na mĩthiĩre ĩtangĩgũkenia Jehova Ngai kũrĩa ũkoretwo tũgĩgũtetia Jehova Ngai tũkaga gũkwĩhoka Mwathani tũkaga gũtambũra hinya waku Mwathani Jehova Ngai tũgeka maũndũ matagĩrĩire Jehova Ngai ona tũkũragana Jehova Ngai watũtheria moko maitũ maihũrĩte thakame Jehova Ngai tũiguĩre tha Jehova Ngai tũrekera kinya mehia ma leadership ya bũrũri ũyũ Jehova Ngai tũrekera mehia ma leadership ĩrĩa arĩ ho mbere Jehova Ngai tũkwenda kũhera mehia ma athuri na atumia na anake na airĩtu a bũrũri ũyũ Jehova Ngai tũkwenda kũhera kinya mehia ma ciana citũ gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai ringanĩtha gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai ũtũrekera Mwathani Jehova Ngai wĩtĩkĩra
gũtũtheria na thakame ĩrĩitĩkire mũtharaba-inĩ Jehova Ngai. Nĩ tondũ Mwathani ũtwĩtie andũ arĩa metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai, mangĩkĩanyihia Mwathani na matige na mĩthiĩre ĩrĩa mĩũru Jehova Ngai, nĩ ũkamaigua Mwathani na nĩ ũkamohera mehia mao Mwathani Jehova Ngai, na nĩ ũkamahoneria bũrũri wao Jehova Ngai. Tũkwenda kũhera mehia nginya ma kanitha Jehova Ngai. Mwathani kũrĩa ũkorete Mwathani ciĩko citũ itagĩgũkenia Jehova Ngai, ũgakora Mwathani kũrĩa ũkorete Mwathani tũgĩcambithia Mwathani kiugo gĩaku Jehova Ngai. Mwathani tũgatuĩka kwaga gwathĩkĩra mũgambo waku Jehova Ngai. Wĩtĩkĩra gũtũigua mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ Jehova Ngai. Wĩtĩkĩra gũtuohera mehia maitũ Jehova Ngai. Wĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame yaku Jehova Ngai, na nĩgetha tũtuĩka gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku Jehova Ngai. Nakĩo kĩgongona gĩothe Mwathani tũngĩkũrutĩra Jehova Ngai gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra na mũtarĩko ũrĩa mwega gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai. Nĩ tũkwenda kũhera mehia ma bamĩrĩ citũ Mwathani. Tũrekere Jehova Ngai mehia mekirwo nĩ maithe maitũ ma tene Jehova Ngai. Tũiguĩre tha Jehova Ngai. Tũreke nĩ twagũthaitha Jehova Ngai. Tũtherie na thakame yaku Jehova Ngai, na nĩgetha tũtuĩka gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩ thengiũ gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai. Tũka gũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku manene marĩa ũtwĩkĩire Jehova Ngai. Nĩ ũtũrathimĩte na irathimo itiganĩte Jehova Ngai, ona ũgatũtuga na njĩra mwanya gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai. Amũkĩra ngoci, amũkĩra gĩtĩo na riri kuma ũrikia-inĩ wa ngoro citũ Jehova Ngai. Thengiũ gatũrũme ka ũthingu na makĩria nĩ mĩhũmũ ya mwĩrĩ Jehova Ngai. Nĩ aingĩ maima na matanya makwa na mũthenya ũmũthĩ Jehova Ngai, no matirĩ ho Jehova Ngai. Ithe ti kwagĩrĩra Jehova Ngai, nĩ tha ciaku Mwathani tũmĩte tũkorwo twĩ mũgwata mahinda-inĩ ma Jehova Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya ũmũthĩ Jehova Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũma tuone mũthenya ũmũthĩ Jehova Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani, ona hau ũtũkinyĩte Mwathani. Ũkoretwo ũrĩ Ebeneza Jehova Ngai, ona hau ũtũkinyĩte twĩta bũrũri Jehova Ngai. Ti itherũ Mwathani tũkuonete nĩ thayũ ũrĩa ũkoretwo wĩ bũrũri witũ wa Kenya Jehova Ngai. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũndũ gĩikaro gĩkĩ Mwathani ena gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ thengiũ Jehova Ngai. Nĩ marĩa ũtwĩkĩire Jehova Ngai, nĩ marĩa ũratwĩkĩra na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra Jehova Ngai. Twoka gũkwĩra nĩ thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũ-provide-ĩra Jehova Ngai, ona ũgathiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra Jehova Ngai, ona ũgatũhotanĩra Jehova Ngai, ũgatũmenyerera Mwathani kũngĩ tũtoĩ Jehova Ngai, ũgatũgitĩra Jehova Ngai. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ thengiũ Jehova Ngai. Thank you Jehova Ngai, we thank you Jehova Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani Jehova Ngai. Twaũkomiti moko-inĩ maku Jehova Ngai. Tũha Mwathani ũngĩtĩkĩra gũthamaka Jehova Ngai, ũngĩtĩkĩra gũthamakĩra atongoria aitũ Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kũmagarũra na kũmacenjia Jehova Ngai, ũmĩtĩkĩra kũmahe roho wa gũgwĩtigĩra Jehova Ngai, ona ũgĩ nĩgetha mahote gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani, na mahote gũtwarithia bũrũri witũ na njĩra njega Mwathani Jehova Ngai. Nĩ twoha Mwathani kũrĩa kũngĩkorwo na nduma thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai, Mwathani ĩtĩkĩra gũtũmũrĩkĩra na ũtheri waku Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani. Kũrĩa kwagĩte thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai, nĩ twoha thayũ wa kũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani. Twoha Mwathani ũtũhe ũrũmwe, iguano na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai. Nĩ twoha Mwathani gũkorwo na thayũ Jehova Ngai, na twoha good governance Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthamaka Jehova Ngai thĩinĩ wa economy rĩa bũrũri witũ Jehova Ngai, kũrĩa mawĩra mathiĩte kũhingo Jehova Ngai. Twamarĩria gũcoka muoyo rĩngĩ gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kwarahũra Mwathani economy rĩa bũrũri witũ Jehova Ngai, ĩtĩkĩra
tũgũtĩra Mwathani kwarahũra Jehova Ngai ona sector ciothe cia economy rĩa bũrũri ũyũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani tũha ũtuĩke wa gũtũrangĩra gũtũgitĩra Mwathani Jehova Ngai na makĩria ũrigicĩrie bũrũri witũ na thakame ya Jesũ Kristo Mwathani Jehova Ngai nĩtwaregana Mwathani maũndũ mothe mangĩkorwo mabangĩtwo igũrũ wa bũrũri witũ Jehova Ngai nĩtwamokĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani twatangatha twiga gũtirĩ mĩguĩ ya mbara Jehova Ngai ĩharĩrĩirie igũrũ wa bũrũri witũ Mwathani nĩgũtuĩka kũgacĩra wĩra-inĩ wa Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ona ũheane security mwena North Eastern Mwathani kũrĩa tũraigua Mwathani gũtirĩ na thayũ Jehova Ngai twetie thayũ wa kũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Jehova Ngai ũgĩe thĩinĩ wa matũũra macio Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ĩtĩkĩra kũririkana family citũ Mwathani twacikomiti moko-inĩ maku Jehova Ngai tũha Mwathani ũngĩtĩkĩra kwĩra thĩinĩ wa family citũ Mwathani kũrĩa kwagĩte thayũ Jehova Ngai mũheani wa thayũ ĩtĩkĩra kũheana thayũ Jehova Ngai kũrĩa Mwathani ũkorete Mwathani family itakũiguana Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũrestore family icio Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũrathima family citũ Mwathani Jehova Ngai twaha ũrũmwe iguano na thayũ thĩinĩ wa family citũ Mwathani ĩtĩkĩra gũtwohithania na wendo waku Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũrũngamia mĩciĩ itũ Mwathani ĩtĩkĩra kũrũngamia hiko citũ Mwathani Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũririkana Bethesda Palace Jehova Ngai ona meke wega Jehova Ngai marathime no matungate na njĩra mwanya Jehova Ngai gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai tũkwenda gũkomiti ciana citũ moko-inĩ maku Jehova Ngai Mwathani ĩtĩkĩra gũciririkana Mwathani marĩ cukuru Mwathani Jehova Ngai ona angĩ marĩ university Jehova Ngai Mwathani ĩtĩkĩra kũmagitĩra Mwathani ĩtĩkĩra kũmamenyerera Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmarĩithia Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũrigicĩria ciana citũ na thakame ya Jesũ Kristo Mwathani ĩtĩkĩra kũmahitha kũrĩa matangĩkinyĩka Jehova Ngai nĩ wega Ngai Mwathani ona magitamu ĩno Mwathani maingĩria gatatũ Jehova Ngai nĩ hamwe nao Mwathani ũmagitĩre ũmamenyerere Mwathani ũmonekanĩre Jehova Ngai na mangĩgatũcokerera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani no tũgagũcokeria ngatho Mwathani na no tũkoiga nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani nĩ wega Ngai ĩtĩkĩra kũririkana othe Mwathani marwarĩte Jehova Ngai angĩ me mathibitarĩ-inĩ Jehova Ngai angĩ marĩ ICU Jehova Ngai angĩ marĩ wodi cia kawaida Jehova Ngai na angĩ marathondekerwo mĩciĩ-inĩ Mwathani ona angĩ Mwathani marabatara gũthiĩ ũrigitani nja ya bũrũri Jehova Ngai twahoya Mwathani ũngĩtĩkĩra kũmaririkana na njĩra mwanya Jehova Ngai ũngĩtĩkĩra kũmatambũrũkĩria guoko gwaku kũhonio Jehova Ngai o harĩa hothe mũndũ araigua ruo Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani ũtwĩte kũgera mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo mũtharaba-inĩ Jehova Ngai nĩ ũtũyamũkagĩra honio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ĩtĩkĩra kũririkana arigitani Mwathani magĩthiĩ na mbere na kũmatungatĩra Jehova Ngai mahe ũgĩ ũrĩmanĩte na kũrũe Jehova Ngai mahe hinya Mwathani getha mahote gũtungatĩra andũ aku Mwathani na mamatungatĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmarathima hamwe na family ciao gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arĩa marabatara mbeca cia gũthiĩ ũrigitani Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmaprovidera Jehova Ngai nĩ tondũ betha na dhahabu ciumaga kũrĩ we Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani nĩ wega Ngai Mwathani Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũririkana mĩciĩ ĩrĩa ĩracakathia ndiĩ wa Jehova Ngai Mwathani ĩtĩkĩra kũũmĩrĩria ngoro ciao na kũhoreria ngoro ciao Mwathani ona makĩria ũkae kũmarora Jehova Ngai twĩke hinya wao na ũteithio wao makĩria mahinda-inĩ maya maritũ Jehova Ngai na makĩria ũkae kũmarora Jehova Ngai twameteria thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Jehova Ngai ũrogia hamwe nao Jehova Ngai makĩria mahinda-inĩ maya maritũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani Jehova Ngai tũkwenda gũkomiti service ya mũthenya ũmũthĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai tũha Mwathani ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩa gĩtagati ona kĩrĩko kĩega Jehova Ngai reki Mwathani Jehova Ngai ũndũ wothe Mwathani tũgwĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Jehova Ngai ũtuĩke wa gũkũgocithia Jehova Ngai Mwathani tũhũthĩre Jehova Ngai na njĩra mwanya
Jehova Ngai twakomiti muhunjia witũ moko-inĩ maku Jehova Ngai twamwĩtĩria anointing ya mwanya Jehova Ngai Mwathani akĩharĩria kũheana kiugo mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai mũhũthĩre na njĩra ya mwanya Jehova Ngai na nĩgetha hote gũkinyia ndũmĩrĩri ũrĩa Mwathani ũngĩenda Mwathani ĩkinye Jehova Ngai mwonekane Mwathani no mũrathime hamwe na bamĩrĩ yake Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ikageke Jehova Ngai Mwathani tũkĩte nyũmba yaku Jehova Ngai tũtitikĩte mĩrigo Mwathani Jehova Ngai Mwathani ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ Mwathani o mũndũ Jehova Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Jehova Ngai cemania na merirĩria ma ngoro citũ na matanya ma ngoro citũ Mwathani Jehova Ngai ona ihoya rĩothe Mwathani rĩrũgamĩtio Mwathani thĩinĩ gĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũcemania narĩo Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhingĩria Jehova Ngai Mwathani nĩ tondũ Mwathani ũtwĩta tũke kũrĩ we Mwathani ithe tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani ũgũtũhonokia Jehova Ngai gatũrũme ka ũthingu Mwathani igua mathaithano maitũ Jehova Ngai igua mahoya maitũ Mwathani rũcinĩ rwega gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani ĩtĩkĩra gũtũrathima na wĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ mega na motugi Jehova Ngai tuonekane maũndũ-inĩ mothe gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũnenehia Mwathani twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twacokia ngatho na twetĩkia amen ithe witũ arĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke twendete we twĩka gũkũ thĩ twĩka kũu igũrũ tweire citũ cia gũtũigana no twohe mĩa maitũ tweithe twagĩra arĩa matwĩhagia no twohe magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgoco tena tene amen no tuthiĩte o wega na rĩu nĩ ihinda rĩega tũigue tũkĩhoerwo ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Jaga Bwana sifiwe ciana ciothe nĩ ciũke haha watoto wakuje pande hii twakũgoca tondũ nĩwe Ngai twakũgoca tondũ nĩwe Ngai twakũgoca tondũ nĩwe Ngai tũngĩgwĩta twakwambararia tondũ nĩwe Ngai twakwambararia tondũ nĩwe Ngai twakwambararia tondũ nĩwe Ngai tũngĩgwĩta Baba nĩ ũkaga tondũ nĩwe Ngai tũngĩgwĩta Baba nĩ ũkaga tũrathime tondũ nĩwe Ngai tũrathime tondũ nĩwe Ngai tũrathime tondũ nĩwe Ngai tũngĩgwĩta Baba nĩ ũkaga. Bwana asifiwe. Siana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, no gũtumbũrithia wĩtĩkio haha. Nĩ mwana ũrĩkũ ũterĩgĩte kumbũrithia wĩtĩkio na nĩ akwenda gũtumbũrithia wĩtĩkio na Gĩkũyũ? Kunaye? Gũtirĩ mwana ũngĩhota kumbũrithia wĩtĩkio na Gĩkũyũ? Na nĩ akũheo kĩheo. Ukata make sure umepata zawadi. Kuja. Bwana asifiwe. Deacons, kĩheo ata ubũrithĩtie wĩtĩkio. Nona nĩ maigua guoya. Bwana asifiwe. Wĩtagwo atĩa?
Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, ũrĩa aciarĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ Pilato, agĩkũte igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩariũkire, akiuma kũrĩa akuũ, agĩkaica igũrũ, akĩigĩrĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩothe nĩakauma kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, nĩgĩtigĩrĩre Ngai mũtheru, naguo mũtheru gathoriko, naguo mũigano wa mwĩrĩ, naguo kũramba mehia, naguo tũkamba wa mĩĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ na heo kĩheo. Good. Nĩ wona mũthiĩ mwĩrute wĩtĩkio, tondũ nĩ wona nĩ harĩ gĩa kĩheo. Tiguo? Bwana asifiwe. Rĩu mũthikĩrĩrie guka ũrĩa arauga. Nĩ mũthikĩrĩirie guka? Nĩ mũthikĩrĩirie wega? Mũndũ wothe ũngĩenda gũgatuĩka mũici-rĩ, thikĩrĩriai. Mũndũ ũngĩkenda gũtuĩka mũici nĩ wenjara igũrũ. Haya, congregation nĩ mũrore, hakuna mwizi. Mũndũ wothe ũngĩkenda kũnyua bangi, nĩ mũthikĩrĩirie, oe njara igũrũ. Congregation mũnaona macokaga makauma kũ aici na atunyani na anyui a bangi. Mũndũ wothe nĩ mũthikĩrĩirie, ũngĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ guoko igũrũ. Mũnaona mũndũ wewe, God bless you. Mũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩka mwarimũ, mkono juu. Mũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩka mũhũri wa biacara, mkono juu. Security men, mikono juu. Thigari nginya jeshi na kĩ. Bwana asifiwe. Ema engineer mekuo. Good. Congregation nĩ mũrona ici iroto ingĩgakua, inyuĩ congregation nĩ inyuĩ mũkorio. Wĩra witũ nĩ kũhoya, na wanyu nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthoma na gũthiĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe. Aciari tuoe njĩra cia kĩrathimo igũrũ, nĩgetha tũrathime ciana ici citũ na tũcihoera wega wa Ngai, no tugi wa Ngai hi Ngai mũhiũ. Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, twagwĩta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ. Nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Mwathani, tũkĩhera mehia na mahĩtia maitũ mothe, na twagũthaitha ũtũthambie na thakame ya Kristo Jesũ, na nĩgetha magongona marĩa tũkũruta na mahoya marĩa tũkũhoya tondũ wa ciana ici Ngai witũ, wĩtĩkĩre kũmaigua na wĩtĩkĩre kũmahingia Ngai. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete ciana ici Mwathani, nĩ twacinengera na Mwathani menyerera ciana ici citũ. Nĩ kũrĩ mogwati ma andũ arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mathũkagia ciana, ĩtĩkĩra kũmenyerera ciana ici citũ. Kũrĩ arĩa maheaga ciana bangi na thigara na indo icio itagĩrĩire, ĩtĩkĩra kũgitĩra ciana ici citũ Mwathani. Twanengerana ciana ici moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩkinyanĩre gatagatĩ kao Mwathani. Wona kũrĩ marenda gũtuĩka marĩgĩtarĩ, ĩtĩkĩra Mwathani kũhingia ihoya rĩu. Kũrĩ marenda gũtuĩka mainjinia, kũrĩ marenda gũtuĩka arutani, na kũrĩ marenda gũtuĩka thigari na ahũri a biacara, ĩtĩkĩra gũkinyanĩria iroto ici ciao Mwathani, ĩtĩkĩra kũmateithia Ngai witũ. Rĩrĩa marĩ cukuru magĩthoma Mwathani, ĩtĩkĩra kũmateithagia na meciria macio mao mahingũke, manyitage kĩrĩa marerwo nĩ arutani. Ĩtĩkĩra tu kũmatongoragia maũndũ-inĩ mao mothe Ngai. Mangĩgathiĩra mbara-inĩ marũĩrĩra no mahotanĩre, mangĩgacemania na andũ arĩa ũru ũkamarũĩrĩra no ũkamahotanĩra, mangĩgathiĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũndũ gũtagĩrĩire we ũkamathara. Igua mahoya maitũ Ngai, twakũhoya ciana ici Mwathani ciothe ũkareka matuĩke andũ a bata mũthenya wa rũciũ. Angĩ magatuĩka Mwathani a gũtungatĩra bũrũri, angĩ magatuĩka gũtungatĩra kanitha waku mũtheru, na ningĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gatagatĩ ga ciana ici othe Mwathani magatuĩka andũ a bata arĩa magatuĩka a gũtungatĩra mĩciĩ ĩrĩa maumĩte. Igua mahoya maitũ Ngai, igua mathaithana maitũ, tũrakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe mwathi na mũhonokia witũ. Amen, amen, amen. Kanitha rekei tu appreciate ciana citũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa ayuthi aitũ moke haha nĩgetha mahoerwo nĩ Elder Gaceru. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, moe
timonago moteguoya wanyu okere waki guoya tie ina oshamba motwari twari Jesu kahotana anake ukirai togorine uhe umaina ihenya na motiga ikare inyuothe omere ukai moteithanie doitone shaitani nani jabanene anake ukirai itayarauke noito isisyanyu abai motige oya indo iria iturerio kwa Ngai mundu ari na taisho dehotwonari anake ukirai tiga ikumaka niwe bogothie kumakia shaitani na mundu mumiriru niakagia gumo na muthamaki Jesu miaka mwenda muno. Wanayuthi muriega mutiakĩigua rwĩmbo rũu ndamũthaitha na mwacoka thĩinĩ wa cikaro-inĩ cianyu mũkaina na mũkahoya roho wa Ngai amũtaũrĩre nĩgetha mũikare ta ũrĩa rwĩmbo rũu rũratwĩra. Mwathani arogocwo. Hau ha mũico twauga twerwo nĩ inyuĩ mũgũthiĩ kũmakia shaitani. Reke thondeke wega nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũregana na shaitani. Nĩtwanyita nĩgetha nake atũrĩre. No tũthiĩ gwĩciria nĩ kũmũmakia twerwo nĩ njamba nene, no twaregana nake no egũtũrĩra. Mwathani arogocwo. Twarĩkĩrĩrio na kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũkũgĩa ngumo na mũthamaki Jesu nĩ agatwenda muno. Nĩwekĩra hau tũkũgĩa ngumo njega thĩinĩ wa itũũra-inĩ, thĩinĩ wa bũrũri ona kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ wega nĩ ũndũ wa kwĩĩtĩra ndungata ici ciaku gatagatĩ-inĩ ka anake aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa matũũra aya ũkenda moke thĩinĩ wa nyũmba yaku theru o kũrĩa mekwĩgwatĩra ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩgetha tũmaikare kũringana na kwenda gwaku Jesu. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na mehia Mwathani nĩ tũrahera na tũgakũhoya ũtuohere nĩgetha Mwathani Jesu makaya na mathaithana maitũ makinyire gĩtĩ gĩaku Ngai gĩa ũthamaki. Na nĩ tũramenya wega atĩ watũtheria twetĩkĩrĩka ũtũheaga kĩheo kĩa roho waku mũtheru tũkagĩa na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mĩikarĩre itũ ĩgatuĩka ya kũgacĩra
ona tukagia no camba wa kurumia wega ucio waku Mwathani riria riothe turatambaruka thiini wa thi gukuhika na kuraihu Mwathani tukamenya ati wega wi hamwe na ithuĩ tutire agwitigira ona kana tutire akurigia Mwathani ni tondu ithuĩ wamurite tutongorie. Riu ni twahoya Roho waku Mutheru agie thiini witu agie thiini wa ciana ici Mwathani Ngai athia matongoretie kuria guothe marithie nigetha murango wothe mariringaringa Mwathani makiuria mawira Mwathani Jesu tuike wa kumahingurira maundu oro mothe marigeria ona korwo ni biashara Mwathani uri wetikira kumagia mbere na nigetha maundu macio mothe matuike ma kugacira. Angikorwo Mwathani Jesu ni ukumatongoria nginya thiini wa relationships Mwathani ndurireka maingire thiini wa irima-ini ri muro ndurireka matuike agutukanirwo thiini wa muturire-ini uyu ni tondu we wi Ngai hamwe nao. Mwathani twakuhoya uhande bendera thiini wao ya kiugo giaku Ngai nigetha thie na mbere na guthamaka riria riothe Mwathani Jesu maritumuraga maitho mao makonaga wi hamwe nao magitumura kanua kao Mwathani makaiguaga wega waku Ngai uri na cama thiini wa nĩmĩ-inĩ ciao ona riria marawaria makaiguaga ni ngogoyo iraitika Mwathani Jesu ritwa riaku Ngai rirogocwo tura umarigicĩirie na ruirigo ruri hinya rutangikinyirika ni thu. Ngai twakuhoya ni tondu ni kuri aingi Mwathani Ngai mekwenda kumanyita guoko ati nigetha mamatongorie. Mwathani twakuhoya ndukanareke mamatongorie njira iria itaumanite na kuri we ndukanareke onao makovie njira hotomu Mwathani Ngai reke marumirire o wega waku Jesu matongorie na utheri waku Ngai ni tondu gutiri ori kanari utheri uri wahotwo ni nduma ni tondu utheri waku Jesu niguo uhotanaga nikio ni twamaiga guoko-ini gwaku kinyaniria ugukinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Muri arathime. Ngai to appreciate ayuthi aitu ni wega ni hau twakinya na ni ihinda ria kugoca Ngai na nyimbo na ira ta horokera ucio muriganitio mwire ni ihinda ria kugoca Ngai na nyimbo na tukwambiririo ni church choir. Church choir makirikia music ministry iharagirie. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. kwake Yesu, Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
was multiplied to me. There my burdens all for liberty at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdens all for liberty at Calvary. I was what I lost my sin I learned. Then I trembled at the lowest one, till my guilty soul imploring turned to Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdens all for liberty at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdens all for liberty at Now I give to Jesus everything. Now I granted only as my King. Now my raptured soul can only sing of Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdens all for liberty at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdens all for liberty at Calvary. Oh, the love that took salvation's plan. Oh, the grace that brought it down to man. Oh, the mighty love that called it fun at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. Yeah, my burdens all for liberty at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. Yeah, my burdens all for liberty at Calvary. Kaito ma appreciate wega. Nĩ ihinda rĩa church ministry. Makĩrĩkia evangelism nayo ĩharagĩrie nĩgetha ĩcoke tũrindi in mass choir. Hallelujah.
Yesu wake uma nake ni wakwa kuna ile kiriri goroine eutore omwe Yesu nanie uhoro mwega rwimbo rwakwa goshage Yesu hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo goshage Yesu hĩndĩ ciothe Ngai nĩangũrĩire Ngai mwene akĩndutĩra mwana wake nĩhonokete kũrĩ gĩkuũ nĩũndũ wa Jesũ muoyo witũ ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa goshage Jesũ hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo goshage Jesũ hĩndĩ ciothe Roho Mũtheru roro thĩinĩ nĩanjiguithagia ũhoreri we nĩanjĩraga ndikamake rĩu ndĩ wa Jesũ nginya tene ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa goshage Jesũ hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo goshage Jesũ hĩndĩ ciothe rĩu nĩndĩkĩtie gwĩtĩkĩra ũrĩa Jesũ angĩnjĩra enda kũndũma akĩndũme enda kũnjĩta thiĩ gwake ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa goshage Jesũ hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo goshage Jesũ hĩndĩ ciothe Ngai tũmawapurĩcie wega nĩ ihinda rĩa evangelism team moke nĩgetha tũgoce Ngai evangelism
njĩra-inĩ ngĩthikire. Ona rĩu no ũratongoria, ũkanyita guoko ndikae kũgwa. ona rĩu no ũnyitĩte wanangu ũkangĩria nĩ tawe ona rĩu no ũragĩria ndongoria nyita guoko we ũgeria we ũtahotaguo ndongoria nyita guoko we ũgeria we ũtahotaguo. Wanareria ngoro yaku ĩkahorera. Ona rĩu no ũramĩarĩria ũkahe thayũ ngaigua ndaiganĩra. ona rĩu no ũrahe thayũ wanatũma njokwo nĩ hinya ngarũgama. ona rĩu no ũrahe hinya horeria he thayũ he hinya we mwene hinya. horeria he thayũ he hinya we mwene hinya. Wandengũrĩire mĩtago kĩhonokia. ona rĩu no ũrategũra wathikĩire marima ndenjeirwo nĩ thũ. ona rĩu no ũrathikĩra mĩnyororo gatuĩka ngona kĩomo-inĩ. ona rĩu no ũramĩtua tegũra thikĩra tuaga mũndũ wĩrĩri. tegũra thikĩra tuaga mũndũ wĩrĩri. ndongoria nyita guoko ũgeria we ũtahotaguo. ndongoria nyita guoko ũgeria we ũtahotaguo. horeria he thayũ he hinya we mwene hinya. horeria he thayũ he hinya we mwene hinya. wanondongoria njĩra itangĩathĩtũire. ona rĩu no ũratongoria ũkanyita guoko ndikae kũgwa. ona rĩu no ũnyitĩte wanangu ũkangĩria werũ-inĩ ta ũyũ. ona rĩu no ũragĩria ndongoria nyita guoko ũgeria we ũtahotaguo. ndongoria nyita guoko ũgeria we ũtahotaguo. ndongoria
Kanitha turugame tugoce Ngai. Tusimame kanisa. Haya, haraka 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 haraka. Ona ine wendo taliatia. Ngai witũ twendete naguo, twategire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Ona ine wendo taliatia. Ngai witũ twendete naguo, twategire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Ingekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathagane mũhiki, gatũrũmia rĩ mbere yao. Na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathagane mũhiki, gatũrũmia rĩ mbere yao. Ingekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩtũĩ agũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ. Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩtũĩ agũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ. Ingekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩtũĩ agũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ. Ingekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mwathani nĩtuonete waki waku, Jehova nĩũgenetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Jorodani yakoigua ĩgĩcoka thutha, waranĩria iria, rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Akorwo nĩ Baali tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgooce, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Jorodani yakoigua ĩgĩcoka thutha, waranĩria iria, rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Akorwo nĩ Baali tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgooce, we nĩwe Ngai ũrĩa twathuura. Jorodani
ugarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai, no mũhaka ũgarũrũke. No mũhaka ũgarũrũke. No mũhaka ũgarũrũke. No mũhaka ũgarũrũke. Ũgarũrũke. Na iwe ciakwe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega reke twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua maanĩrĩra ma kanitha na Elda Macharia. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngũmũgeithia ngeithi cia wendo wa Mwathani inyihĩtie mũno. Na njuge titagwo Elda Macharia, ũtoguo program auga. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ahonoketie. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũrehere maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ na tarĩ ũrĩa ũrĩ mũtugo witũ ngomba kũmũnyita ũgeni inyuothe mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire kũraihu na mĩciĩ yanyu. Mwathani agocwo. Na rũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre wĩ mũnyite ũgeni in the presence of God. Na ũngĩkĩenda no ũkĩmenye rĩtwa rĩake, andũ nĩ mendaga makamenyana nĩgetha ndũkamwĩtage ũrĩa kana we kana ũkamũria wetagwo atĩa. Kuo nĩ ngũmũnyita ũgeni na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩtungata na tũkĩigua ũrĩa Ngai akwenda tũigue ũmũthĩ. Oho hihi nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩthoma na ithuĩ, nĩ ngwenda gũkũria angĩkorwo wĩ mũgeni nĩtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre na gĩtĩo tu o harĩa ũrĩ ũrũgame nĩgetha tũkũgeithie na tũkũhe a token of appreciation. Gĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩthoma na ithuĩ, inyuothe ndĩrona mũrorete mũhunjia witũ tondũ nĩ mũgeni. Twĩhũrĩre rũhĩ tondũ ithuothe tũkĩrĩ o aikaria gũkũ. Asante sana. No kũrĩ na ageni arĩa matũgenagĩra kũhĩtũkĩra platform citũ cia online, the online congregation. Tũkũmũnyita ũgeni inyuothe o harĩa mũrĩ mũgĩtwĩrorera. Ngai amwe amũrathime na mwĩke wega. Kanitha to appreciate our online viewers. Thank you. Nake mũhunjia witũ toguo ndauga nĩ mũgeni gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũgeneire. Etagwo Evangelist Joseph King'ori Kireru. Karibu sana. Gĩũka kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai gũkũ gwitũ Karatina Parish, Karatina PCA. Evangelist Joseph aumĩte PCA Ngurubani kũrĩa Mwea Parish, Kirimara East Presbytery, kũrĩa matungataga hamwe na Reverend James Gitonga. Na Evangelist natungataga also as an elder in PCA Ngurubani. Na nĩ thengio nĩ gũka. Ngai wamwe akũrathime, ikei tũmũ appreciate wega. Asante sana. Group ĩrĩa ĩratũtongoria ũmũthĩ otagũmwona nĩ evangelism team na also makimark the Nendeni Sunday mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ kwĩrutĩra kwĩheana nĩgetha mũtungate. God bless you. Tũma appreciate o nao. Na twarĩkia ũguo nĩ tũkũma support nĩgetha mahote kũ raise enough funds cia gũtambia ndũmĩrĩri ya Ngai ihinda rĩa kinya. Group on duty next Sunday igakorwo ĩ Shalom District. Koguo Shalom District meharĩrie wega nĩgetha makahota gũtungata. District fellowship cikũhana ta ũũ mũthenya wa Wednesday. District ĩyo ya Shalom nĩmagacemania Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11. District ya Neema ĩrĩa ĩcemanagia mũthenya wa Wednesday mũramenyithio atĩ mũthenya ũcio mũtigakona fellowship, mũgacemania mũthenya wa Friday mũgĩe na fellowship yanyu na mũcoke mũgĩe na special AGM mũthenya wa Friday mweri 12 thaa 10:30 kũrĩa Youth Hall, na mũkorio na gĩtĩo members yothe magetĩkĩra gũka nĩgetha macemanie. Macedonia District onao matigakona fellowship mũthenya wa Wednesday tondũ nĩmagakorwo mathiĩte mathiko kũrĩa Kabiro-inĩ. Mũthenya wa Thursday Emmanuel District mathiĩ kwa Karo Fore kũrĩa Ragati o mathaa macio ma thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Friday Ebenezer District magathiĩ kwa Veronica Muthoni aikaraga Blue Valley hakuhĩ na AP premises
quarter to 5 p.m. Utugi magakorwo gũkũ kanitha-inĩ quarter to 5 p.m. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ 4:30 p.m. Jordan magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Peniel magathiĩ kwa Deacon Pasi Maina aikara Kĩgotho building o mathaa macio ma quarter to 5. Baraka magoka gũkũ kanitha-inĩ onao quarter to 5. Shunem magathiĩ kwa Josephine Mombi gũkũ na haha karĩ Ndũndũ hakuhĩ na Safaricom Booster quarter to 5 p.m. Tumaini macemanie AP Chapel kwambĩrĩria 5. Bethlehem macemanie Bethlehem Grounds kwambĩrĩria thaa 11. Mumanĩrĩra macio mangĩ mahana ta ũũ kuma wabici ya Session Clerk Elder Mrs. Wang'ombe na ũhoro wa church elections. Tũramũmenyithia atĩ nĩ ihinda rĩa ithurano cia kanitha na ciagĩrĩire gũkorwo take place between 7th ũmũthĩ kinya mweri 14, na kuo nĩ tũroria elders district ciothe ciharĩrie wega na itwarithie ũndũ ũcio na ihenya nĩ ũndũ wa kuamũra kana kũthura deacons arĩa magũtungata mwaka wa 2025 2026, na oho macoke nominate district nominees thĩinĩ wa ikundi ciothe 9. So every district nĩ kũrehe nominees kana marĩtwa ma nominees kenda marũgamĩrĩre ikundi ciothe, nigetha marĩtwa macio macoka kũrĩ ithuĩ nigetha na ithuĩ tũma-submit kũrĩa parish office by mweri 17. Kwa nĩ tũkũhoya deacons, elders na district ciothe makorwo marĩkĩtie by Friday this coming week, nigetha naguo mũthenya wa Sunday twarĩkia Kikuyu service tugakorwo na ithurano cia group leaders out of the district nominees arĩa makũrehwo kuma district. Ũndũ ũcio kahanĩka Sunday after Kikuyu service, nigetha marĩtwa macio mothe tũharĩrie na ũhoro ũcio tuĩke wa gũkinyanĩra. Kindly cooperate so that we may beat the deadline. Twĩna rĩanĩrĩra rĩa kuma Mathĩra Technical and Vocational College makĩnyitanĩra na Steep Gap Youth Empowerment, makauga mena sponsored courses for girls. Koguo makauga registration nĩ ĩrathiĩ na mbere between mweri 3 September all the way kinya mweri 9, na classes nĩ igũkorwo ikianjĩrĩria soon, na ũrabatara ũkorwo na original birth certificate na ũkorwo na ciũria no ũthiĩ kuo nĩgetha ũhote kwaranĩria nao, ũhote gũteithĩka kumenya courses iria irathomithio and more details. Kindly you'll find this on the notice board after the service. Twina appreciation ya mbere irauma Neema district nĩ maracokeria kanitha ngatho nĩ ũrĩa mwamanyitĩire na mahoya ona wendi mwega hĩndĩ ĩrĩa marathiĩte trip yao Mombasa. Magacokia ngatho kũrĩ parish minister, Succession, LCC and the church elders nĩ ũndũ wa support yanyu inyuothe, na makauga they are blessed to have you as a family and they have given a thanksgiving ya 7,000 shillings. Appreciate Neema district. Tuna appreciation nyingĩ ya kuma kũrĩ family ya Masi Kabugua, maracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũramũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ brothers ciao erĩ. Magacokia ngatho nĩ ũndũ wa mahoya manyu, kwĩrutĩra kwanyu na indo cianyu, kũmatũmĩra message cia kũmahoreria, na ũndũ ũcio nĩ ũmakenetie na makaigua ngoro ciao ihotetwo nĩ wendo wanyu. Magacokia ngatho cia mwanya kũrĩ Reverend Wilson Maina, elders matongoretio nĩ chair lady wa kanitha, na Jerusalem district itongoretio nĩ Elder Peterson Gacheru. Makauga ũrorathimwo na mũthenya ũrĩa ũgakorwo na ibataro Ngai agamũkĩra na njĩra nene, na family ĩyo ĩkaheana thanksgiving ya ciringi 2,000 onao mahũrĩrwo rũhĩ please. Twĩna ngatho ingĩ ciumĩte kũrĩ Uncle Jediel. Uncle Jediel nĩ ũmwe witũ, aracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa tũramũnyitĩrĩire ihinda rĩrĩa ararĩ na launch ya album yake mũthenya wa Sunday yahĩtũkire. Agacokia ngatho nĩ mahoya manyu, indo cianyu ona gũka ku attend launch ĩyo, atĩ Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Special thanks to our parish minister Reverend Wilson, all the church elders Macedonia district na members ya music ministry nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu. Onake Uncle Jediel nĩ aheanĩte ngatho cia ciringi 2,000. Please appreciate him so much. Ngĩrĩkĩrĩria tune kĩeha tũkĩmũtangathĩra gĩkuũ kĩa
Millicent Warigia, mumemba wa Macedonia District, na no mumemba wa Women's Guild. Mahoya makuharĩrĩria mathiko mbolezi ni marathi na mbere kwa haria hake hetagwo Nyaga Mechanical o muthenya, na umuthi ni gukorwo na mahoya o macio ma kuomboleza hamwe na family iyo thaa 9:30, na kugo members turorio tuta kunyitanira na family iyo kumahoera na kumanyitirira with our presence hindi no mari nario ihinda iritu. Mathiko magakorwo muthenya wa Wednesday mweri 10 o kuria Kabiro-ini. Ngai wa mwathi na mbere na kuhoreria family iyo na kumahe thayo ihinda-ini riri iritu. Ni tamenyithio muthenya wa Sunday ati ni gwakorwo na Holy Communion both services, kuoguo andu meharirie ni undu wa uhoro ucio kuma kuri our parish minister. Angirikiriria tu please ni nguria members othe a district ya Utugi ni marorio ni elder wao ati macemanie twarikia service ona haha nja hakuhi na gate ya mutungatiri, na Ngai wa murathime. Na Women's Guild otoria makwaniriire Githungu, members othe a Women's Guild makurio macemanie guku kanitha thiini twarikia service ino. Hau ni tugukinyia manirira momuthi. Ngai wa murathime na mwike wega, na ndamwendera wiki njega ona ihinda riega tukigwa kigo kia Ngai. God bless you. Mehida ya scripture readings na the first reading kuma Joshua 24 kuma 1 nginya 15 ni Jack Wanyoike. Second reading naye kuma Luka 14 kuma 16 nginya 24 by Nancy Maina. Mwathani agocokanitha ithoma ritu ria mbere rirauma Joshua 24 1 to 15. Nake Joshua agicokaniriria mihiriga yothe ya Israeli o kuu Shekemu, agigita athuri a Israeli na anene ao na asiri ao na anyabara ao, agikira andu othe atiri, Jehova Ngai wa Israeli ekuga ũ: tene ri maithe manyu a Tera ithe wa Ibrahimu na Nahoru matuire murimo uria ungi wa rũĩ rwa Farati, nao magigitungatira ngai ingi, na niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati, ngĩkĩmũcangia bũrũri wothe wa Kaanani, na ngĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaka, nake Isaka ngĩmũhe Jakubu, nake Jakubu ngĩmũhe Esaũ, nake Esaũ ngĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciake magitherera magikinya Misiri. Magicoka ngĩrekia Musa na Haruni na ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa gwatariĩ maũndũ mothe. Na thutha wa ũguo inyuĩ na inyuĩ ngĩmũruta kũu, ngĩkĩruta maithe manyu Misiri, na inyuĩ ngĩmũkinyia iria-inĩ. Nao a Misiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya mena ngari cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi ona nginya iria-inĩ itune. Na hĩndĩ ĩrĩa makaĩire Jehova agĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na Misiri, agĩtũma iria rĩu rĩmakorerere, akĩmathika narĩo, nao maitho manyu makĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na ngĩmũtwara kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ,
ngĩkĩmũtwara ngĩmũkinyia bũrũri wa Amori, ona acio matũire mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ rwa Jorodani. Nao magĩkũhũrana na inyuĩ, na niĩ ngĩmarekereria nginya ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao, na ngĩkĩmanina biũ. Ningĩ nĩguo mamweherere. Ningĩ hĩndĩ o ĩyo Balaki mũrũ wa Ziporu mũthamaki wa Moabi akĩarahũka akĩhũrana na Isiraeli, na akĩrekania agwĩte Balamu mũrũ wa Beuri oke amũrume inyuĩ. No rĩrĩ, ndigana kũigua Balamu, tondũ ũcio agĩkirĩrĩria kũmũrathima. Ũguo nĩguo ndamũhonokirie ngĩmũtwara moko-inĩ make. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jorodani mũgĩkinya Jeriko. Nao andũ a Jeriko makĩhũrana na inyuĩ, nao nĩo Amoli, Apelizi na Akanani na Ahiti na Agiligashi na Ahivi na Ajebusi, na niĩ ngĩkĩmũrekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu. Ngĩkĩrekia magi marĩ mbora mbere yanyu, magĩkĩingatana na inyuĩ, magĩkĩingatana na athamaki acio erĩ, makĩmweherera. Ti rũhiũ rwakwa rwa njora kana ũta wakwa magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Amori mamweherere. Ti rũhiũ rwakwa rwa njora kana ũta wakwa ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩhe mũhe bũrũri mũtanogeire, mũkĩũrutĩra wĩra, ona matũũra mũtakire, na nĩkuo mũtũire. Ona ningĩ-rĩ, mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio mwĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na maoma, no mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra, mũmũtungatĩre o Jehova. No rĩrĩ, mũngĩona nĩ mũkuona arĩ ũru mũtungatĩre Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũire nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũgũtungatĩra Jehova. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa makwa nĩ Nancy Wanjirũ wa Maina, na nĩnyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 14 kurutia 16 nginya 24. Reke tũtwarane. Nowe Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩ arugire iruga inene rĩa hwaĩ-inĩ, agĩta andũ aingĩ.
nacio irio ciahĩa agĩtũma ngombo yake ĩthiĩ ĩkere arĩa metĩtwo atĩrĩ, ũkai nĩ ũndũ irio nĩ hĩu. Nao othe o ta marĩkanĩire makĩrika kwĩgwatia. Ũrĩa wa mbere akiuga atĩrĩ, nĩ ngũrĩte gĩthaka na no mũhaka thiĩ ngakĩrore. Ũrĩa wa mbere akiuga atĩrĩ, nĩ ngũrĩte gĩthaka na no mũhaka thiĩ ngakĩrore, nĩ ndagũthaitha ndekera. Na ũngĩ akiuga atĩrĩ, nĩ ngũrĩte ndegwa 10 na nĩ ngũthiĩ gũcigeria, nĩ ndagũthaitha ndekera. Na ũngĩ akiuga atĩrĩ, nĩ hikanĩtie, nĩ ũndũ ũcio ndihota gũka. Nayo ngombo ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩmenyithia mwathani wayo maũndũ macio. Hĩndĩ ĩyo mwene nyũmba akĩrakara, akĩĩra ngombo yake atĩrĩ, tauma narua ũthiĩ njĩra-inĩ cia itũũra iria njariĩ ona iria njeke, ũkarehe ngĩa na cionje na itumumu na ithua mũke nacio gũkũ. Nayo ngombo ĩyo ĩgĩcoka ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ũrĩa ugire nĩ wĩkĩirwo na nĩ hatigaire handũ. Nake Mwathani nayo ngombo ĩyo ĩgĩcoka ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ũrĩa ugire nĩ wĩkĩirwo na nĩ hatigaire handũ. Nake Mwathani akĩĩra ngombo atĩrĩ, uma ũthiĩ ing'aratua-inĩ na ndere-inĩ cia mĩgũnda, ũringĩrĩrie andũ matonye haha, nĩgetha nyũmba yakwa ĩiyũre. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, acio metĩtwo mbere, gũtirĩ mũndũ wao ũgacama iruga rĩakwa. Mwathani arathime ithoma rĩake. Appreciate wega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tuine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia witũ, tabibu wa karibu. Tũrũgame na igũrũ twĩte mũhunjia. Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema Wewe
Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ Ngai wĩna gĩtũmi gĩaku Mwathani. Twahoya gĩtũmi kĩu gĩaku gĩkinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, aria na ithuĩ ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Kila mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipugie mkono. Haleluya. Njĩtagwo Kĩng'ori wa Kĩrero na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩmũkenagĩra nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha ona kũhonokia na toguo registrar uga ndungataga mwea. Ndĩ mũhunjia na ndĩ mũthuri wa kanitha. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ mũtungatĩri, kuma kũrĩ athuri arĩa tũtungataga nao na kuma kũrĩ district na family yakwa. Nĩ mwaciamũkĩra. Gacokia ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka chairperson, mũtungatĩri na athuri ona gĩkundi kĩa evangelism nĩ kũhe kanya njũke tũtungate hamwe na inyuĩ Mwathani arogocwo. Kwenda gũte mathaa maingĩ tondũ nĩ gwĩkĩtwo introduction, ngwenda gũthiĩ kiugo-inĩ direct. Njuge kiumia gĩkĩ nĩ kiumia twĩtaga Nendeni. Tũgĩtaga atĩa? Nendeni, na lakini mulikuja. Hata kama ni Nendeni mulikuja. Nikandũrĩcenjia gĩtwo kujeni. Mwathani arogocwo. Lakini maana yake nĩ atĩ nĩ the Great Commission na kiumia gĩkĩ kanitha ũtũheaga nĩgetha gĩtũririkanie gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kanitha. The core business of the church, to preach the gospel. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega tũmenye atĩ it is a responsibility ya mũndũ wothe. Gũtirabatara ũgĩe na theology nĩgetha ũhunjie Jesu. Ona gũtirabatara ũgĩe na kĩheo gĩa kũhunjia nĩgetha ũhunjie Jesu. Ũndũ nĩ atĩ wamenya ũmenyithio ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Wamenya Jesu nĩ mwega ũmenyithia. Wamenya Jesu nĩ ahonokanagia ũmenyithia ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkĩreke ngũhe ndagĩka igĩrĩ tondũ kĩrĩ kiumia ndũgakiumie ũguo gĩthire. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ mwĩna nake mwĩre na Jesu nĩ ahonokanagia. Angĩkorwo nĩ akũhonoketie. Mwathani arogocwo. Thank you so much. Rĩu at least no ahunjĩria mũndũ. Twauma nĩ ũgwĩka altar call ũmũrie ugire atĩa. Mwathani arogocwo. Rĩu thimu itũ ĩrauga go out and serve the Lord. The Great Commission ĩrĩa Jesu aheanire yugaga go ye therefore and make disciples. Thiĩi. Mũndũ kwĩrwo thiĩi nĩ mũndũ wĩharĩirie. Nĩ mũndũ gũtarĩ gũcoka na thutha. Ũcio nĩ wererwo thiĩi. Mũndũ wa kwĩrwo uma. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmũrigicĩirie, nĩ harĩ handũ arĩ thĩinĩ waho arerwo uma ũgatungate Ngai. Na Luka kiugo kĩu kĩrutĩtwo thĩinĩ wa Luka twathomerwo Jesu akĩheana karũgano na kiuga nĩ kũrĩ mũndũ waharĩrĩirie iruga na harĩrĩirie iruga agĩtana na mũthenya wa kinya ũrĩa etanĩte agĩtũma ngombo yake nĩgetha ĩkaririkania andũ na yathiĩ ngombo ĩyo arĩa othe metĩtwo magĩũka makĩheana itũmi iria cikũgiria moke. Ngombo ĩgĩcokia riboti kũrĩ mwathi wayo nake mwathi wayo akĩmĩra rĩu ĩka atĩrĩ uma. Rĩa mbere ndamĩrĩte uma tondũ andũ arĩa mathiaga kwĩrwo nĩ kũririkanio maririkanagio. Mwathani arogocwo. There was no struggle. Nĩ kĩrathi kĩa mwathi wayo. Nĩ andũ arĩa tugaga they are a call away. Mwathani arogocwo. Rĩu yacoka yerirwo uma. Rĩu ũthiĩ ũkaringĩrĩrie. Ũthiĩ were ithua, were cionje, were itumumu. Arĩa mataiguaga athĩni. Ũthiĩ ũmaringĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Two confinements there. Ngombo ĩno rĩa mbere nĩ ya confinetwo gũthiĩ gwĩta andũ acio. Nĩ instructions cia mwathi wayo. Number two, nĩ ya confinetwo nĩ status cia andũ arĩa rĩu areta wa kerĩ. Rĩa mbere nĩ arĩ mũhingĩre. Nĩkĩo mwathi wayo aramwĩra rĩu uma. Mwathani arogocwo. Thimũ ĩno nĩ tũmĩiguĩte mũno ya gũtungata Ngai. Thimũ ya General Assembly kauma hau twathomerwo
ithoma rĩa mbere na nĩngwenda kuga rĩrĩa tũrerwo uma nĩ kuona Ngai onete nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ twĩ thĩinĩ wamo ma kũgiria tũmũtungate. Wathani arogocwo. Ithoma rĩa mbere ũndũ gwĩtwo Joshua nĩ gũkua arakua. Joshua 24 ĩno nĩ farewell speech araheana. Ngai akaria nake nĩgetha arĩrie Isiraeli. Joshua ndagũcoka kwaria rĩngĩ, ũgĩthiĩ Judges 1 Joshua no gũkua. Kĩrĩkanĩro gĩkauga agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli. Amacokanĩrĩria akĩambia kũmahe ũhoro harĩa tũthomeirwo ciugo cia gũtongoria. Hau nĩho thimu ya General Assembly rauma na tũrĩona ũmũthĩ. Akamera rĩu gwĩtigĩrai Jehova. Wathani arogocwo. Na mũmũtungate mũtarĩ na ũhinga. Mũmũtungate na wĩhokeku. Ciana cia Isiraeli no ciatungataga Ngai ona igĩũka. Na thĩna wa Joshua ti gũtungata. Thĩna wa Joshua nĩ gũtungata na wĩhokeku. Wathani arogocwo. Ona ithuĩ tũtiratwo ihinda rĩrĩ. Ngai ndarĩ na thĩna no tungata, nĩ tũtungatete mũno. Ndarĩ na thĩna nĩ tũtungataga, no thĩna nĩ atĩrĩ nĩ gũtungata hatarĩ ũhinga. Wathani arogocwo. Joshua arenda kũmera kĩũndũ kĩu mũkoretwo mũgĩka ti kĩo ndĩrauga ũhoro wakĩo. No kũrĩ ndawa ĩngĩ yendagio nĩ our brothers aya Maathai. A concoction kind of. Amwacemania nake wamwĩra ya malaria agakũrutĩra ũyũ gĩkombe. Wamũria ya typhoid ni hiyo tu. Ya kuosha damu ni hiyo tu. Wathani arogocwo. Ndarĩ ngĩendagia mĩrimũ yothe no yo. Rĩu na ithuĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ twathondekire a concoction kind of service. Kĩũndũ kĩrĩho kĩhana tarĩ gũtungata. Gĩtogothanĩtio ũguo gĩgatogothanio kĩhana tarĩ gũtungata. Kĩu nĩkĩo Ngai ena thĩna nakĩo. Wathani arogocwo. Ndũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre hena gathĩna ũtungata-inĩ. Akĩo Ngai aratwĩra ũguo Joshua arera ciana cia Isiraeli rĩu gĩtungatĩrei Jehova mũtarĩ na ũhinga. Joshua kĩambĩrĩria harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ambire kũmaririkania kũrĩa maumĩte. Akĩmera ririkanai maithe manyu arĩa matũraga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati. Mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati gwĩtagwo Uri kwa Kalidei. Na rwarĩ rũgendo rũnene mũno, koguo mararirikanio nĩ Joshua. Nĩ rũgendo rũnene mũno tondũ Tera, mũndũ ũgwĩtwo Tera ithe wa Ibrahimu, nĩoete famĩlĩ yake thĩinĩ wa Genesis 11 ũkĩrĩkia hau amĩtware Kanani. Na kĩrĩkanĩro kiuga akĩmaruta Uri kwa Kalidei athiĩ Kanani. No akinya Harani agĩtũũra ho nginya akĩaya gũkuĩra ho. Koguo rũtiarĩ rũgendo rũhũthũ kuma Uri kwa Kalidei gũthiĩ Kanani. Wathani arogocwo. No Ngai akamaririkania Joshua akamera mũririkane nĩ Ngai wamarutire kũu. This is a far journey andũ matakinyaga, andũ angĩ makuagĩra njĩra-inĩ, no inyuĩ Ngai akĩmũkinyia. Ũcio wetagwo wega wa Ngai. Rĩrĩa mũndũ akinyio kũrĩa andũ angĩ matakinyaga, that is called the grace of God. The unmerited favor, the undeserved favor. Andũ arĩa angĩ marageria gũkinya na matiraki, no we nĩ ũkinyaga. Andũ arĩa angĩ marageria gũtherema na nduka makahara, no we yaku no wendagia na ĩgagũtwara wega. Andũ arĩa angĩ mararuta tũwĩra tũu makaremwo, no we no ũraruta na ũkarũgamia famĩlĩ. Ũcio wetagwo wega wa Ngai. Wathani arogocwo. Joshua akĩmaririkania wega wa Ngai, akĩmaririkania maithe mao marĩa, akĩmera ririkanai maithe macio manyu mahoyaga Ngai cia mĩhianano mũrĩmo ũcio ũngĩ wa rũĩ rwa Farati. Nĩ andũ matangĩetĩkire andũ a Ngai, nĩ andũ matangĩetĩkĩrĩkire, no wega wa Ngai ũkĩmatua ciana cia Ngai. Mũgĩtuĩka andũ a Ngai nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Wathani arogocwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ mũrĩu, nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ mwĩhia, ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtokaga kanitha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtarĩ na nguo ya magarũrĩra, ona nĩ kũrĩ hĩndĩ watumaga matuta. No mũthĩ ũyũ wega wa Ngai ũgũtwarĩte wĩna ya magarũrĩra. Wega wa Ngai ũgũtwarĩte rĩu ndũrĩ mũrĩu.
wega wa Ngai ugotwarite riu nduri mwehia ni wetegwo mwana wa Ngai. It can only be called the grace of God. Father ni arogoco. Joshua kamaririkania Ngai akimatwarira werũ-inĩ kũndũ kwarĩ na ũgwati, kũndũ andũ arĩa angĩ mageraga makathambururwo nĩ nyamũ, kũndũ andũ arĩa angĩ mageraga magakuĩra kuo, no Ngai akĩmũkua. Father ni arogoco. Ũtũraga ũthiaga na nduthi iria ciũragaga andũ arĩa angĩ. Hwaĩ-inĩ gũgĩkinya andũ nĩ moragirwo nĩ ndu, no we ũthiaga nacio comfortably na ũkainũka. Ũcio no wĩtirwo wega wa Ngai. Tũraga ũthiaga na ngari o iria iroraga andũ. Gũtũra gwaku, it can only be by the grace of God. Father ni arogoco. Ngai akĩmatwara harĩa iria itune nĩguo twerwo, harĩa hatarĩ njĩra. He made a way. Harĩa thigari cia mũndũ gwĩtwo Farao ciakuĩrĩire, Ngai agĩthondeka njĩra. How many times Ngai athondekaga njĩra kũrĩ andũ arĩa angĩ mararemwo? Ciana citũ ikandĩkwo, iria ingĩ itekwandĩkwo, ikona mawĩra, maũndũ magekĩka marĩa mararema andũ arĩa angĩ. God makes a way in our lives. Can only be by the grace of God. Father ni arogoco. Joshua agĩthiĩ na mbere na kũmaririkania. Ngai akĩmũkinyia Kanani, bũrũri amwĩrĩire, mũkarĩaga na mũkanyua mũtahandĩte, mũgaikara nyũmba mũtakĩte. Something that you don't deserve. Father ni arogoco. Arĩ na rithe itũ ndũĩ maũndũ maingĩ mũno, korwo nĩ hinya waku na ũhoti waku ndũngĩrĩ namo. It is the grace of God that has taken you that far. It is the grace of God that has made you who you are today. Father ni arogoco. Joshua akĩmaririkania ndeto icio. Joshua akĩmaririkania ũrĩa Ngai ehokekete, maũndũ marĩa mothe eranĩire magĩgakinya Kanani, Ngai nĩ ahingĩtie. Ngai nĩ emereire kũmarũĩrĩra, nĩ ekĩte guo. Father ni arogoco. Dari 23:19 yugaga, God is not a man that he should lie. He's not a son of man that he should regret or change his mind. Can he say something and fail to do it? No, we are doing age gwĩka. Father ni arogoco. Ngai ũyũ agĩtuĩka mwĩhokeku, Joshua akamaririkania. Rĩu rũgano rũu kuma Joshua aramaririkania kuma verse 1 twakinya 13:14 nĩguo akamera rĩu gĩtigĩrai Jehova. In simple terms, Joshua arenda kũmera atĩrĩrĩ, gũtungata Ngai na wĩhokeku hatarĩ ũhinga-rĩ nĩ gwĩka atĩ. Number 1, arenda kũmera it is serving God in the abundance of his grace. Nĩ gũtungata Ngai ũingĩ-inĩ wa wega wake. Father ni arogoco. Gũtungata Ngai hatarĩ ũhinga nĩ kũrora na thutha. Ũtungate Ngai ti kũrora na mbere. Kanitha nĩ mwaigua hau? Gũtungata Ngai na wĩhokeku nĩ kwamba kũrora na thutha, ti kũrora mbere. Gũtungata na ũhinga nĩ kũrora mbere. Ũtungate Ngai nĩ tondũ wa kũrora. Serve God in the abundance of his grace. Rora na thutha wone wega wake mũingĩ ũrĩa ũgũkuĩte, ũkĩakuga niĩ nĩ ngũtungata Ngai nĩ tondũ wa wega ũrĩa nyonetie. We now have an experience. Twina experience ya wega wa Ngai. We have tested it. No ũhinga ũratũma twende kuga atĩ Mwathani weka nĩ ngwĩka. Ithurano itiakĩanĩrĩrwo na tũkĩrĩ maru-inĩ mwaka ũtanathira. Gũtirĩ marerera Ngai, Mwathani wa ndathima mwaka ũtathirĩte, niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kĩa ndikoni. Ũcio nĩguo hinga. Mwathani arogocwo. Ngai agũkinyĩtie hau nĩ tondũ wa wega wake, akuonetie wega mũingĩ mũno, mũtungate nĩ tondũ wa ũingĩ ũcio wa wega wake. Mwathani arogocwo. Number 2, Joshua arenda kũmera serve God in the abundance of his faithfulness. Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku na akoretwo mwĩhokeku. Ndarabatara kwĩhokeka rĩngĩ kũrĩ we nĩgetha ũmũtungate.
mwathani rĩu wehokeka nĩngũgũtungata ndĩrauga ta Joshua teniĩ na tũgũtungatĩra tungata Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa anehoka ndahenanagia. He keeps his word. Akwĩrire nĩagũkũrũĩrĩra mwaka ũyũ nĩakũrũĩrĩire nginya gũkinya September. Mũtungata nĩ tondũ wa ũguo ekĩte tondũ nĩehokekete ndarabatara kwĩhokeka rĩngĩ. Ona nyũmba yahingwo mũtungata tondũ nĩehokekete. Nĩtuo arakũhete mĩeri ĩyo kenda. Mwathani arogocwo. Ũhingane gũtinde tũgĩtica Ngai. Ndia tũgĩtica Ngai. Akora mũtimia harĩa buroti ũngĩigua mũtimia akĩina harĩa akĩhũra nguo akiuga guca Jehova we ũto ragio kĩũria nĩ ingĩahoya nĩ kũria roria. Mwathani arogocwo tena reke njiganĩre nĩ kũria roria. Arĩkia rwĩmbo akera Mwathani ndaconoka nĩ ũgũconoka ũgũconoka na Ngai atigwo arĩ Ngai tondũ Ngai ũcio atũrĩte mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Serve God in the abundance of his faithfulness. Nĩehokekete akarũgamia mũciĩ waku ageka maũndũ marĩa akwĩrĩire. Rĩu twĩ September tũtigetie mĩeri ĩrĩ rĩu haha tiga gũthiĩ kũmũticĩra. Cio nĩ ũhinga. Mwathani arogocwo. Number 3. Joshua kĩrĩkia kamera rĩu rĩ. Verse 15. Mũngĩona ti wega. Itanauga number 3 ndenda kuga atĩrĩrĩ. Ngai arenda kuga simply atĩrĩrĩ. In reciprocation to the grace that I have shown you. In reciprocation to the faith, to my faithfulness. Serve me. Mwathani arogocwo. Ndungatĩra nĩ tondũ wa wega ũrĩa nguoneti. In reciprocation of that, serve me. Ngai ndarĩ na thirĩ nawe. Ndũringaringe ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai ndarĩ na thirĩ nawe. Marĩa akwĩrĩire nĩekĩte. Mwathani arogocwo. Mũtungata nĩ tondũ wa macio akwĩrĩire na nĩahingĩtie. Wa gatatũ Joshua kamera atĩ rĩu harĩ kaũndũ kangĩ. Mũngĩona ti wega. Thutha wa Ngai kũmuonia wega ũcio na wĩhokeku ũcio mũngĩona ti wega. Reciprocate na kũmũtungata. Rĩu arenda kũmera make a choice, a deliberate choice. Wa gatatũ make a deliberate. Ũrĩa wa gũtungata Ngai wa kũringanĩrĩria na ariũ a ithe witũ. Ti wa gũtindĩkwo. Make a. Rĩu nĩ matua. Tũgũtinda kuga Joshua kĩrũga makĩhĩta. Atwarĩkia tũkaruta ũira tũkaga ona ni ndĩraugire niĩ na nyũmba yakwa na gũtirĩ ũndũ ũreka. Make a choice. Na Ngai arenda tuohorane. Kĩmera gĩkĩ aheanĩte thimũ na General Assembly. Arenda tuohorane. Wa gũthiĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Joshua arenda kũmera atĩ you are not short of choices. Tigai gwĩtua atĩ gũtirĩ choice mwenayo. You have. Aramera atĩ he Ngai cia maithe manyu. Kando na Ngai ũrĩa ũmwe rĩ Jehova rĩ hena Ngai cia maithe manyu. Mũngĩona nĩ wega rĩ citungatei. Hena Ngai cia Amori kũrĩa mũtũraga. You have many choices. Ndũrĩa ũcio ngĩtiga gwĩtua ndũrĩ na choices. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ wĩna choices. Hena Ngai cia Amori mũngĩona nĩ wega gũcitungata rĩ ĩkai atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai arenda tuohorane. Utiga gũka Sunday atĩ tondũ nĩ ũkũmboekera mũciĩ. Ikara mũciĩ wone TV. You are not short of choices. Mwathani arogocwo. Wakĩnoga kuma na gũkũ ũke karati na taũni. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ndũkamboekera ikara mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ari na ariũ ithe witũ we are not short of choices. Ekero tiga gũtindaga hau confinement ya kũheana excuses. Ũrakĩũragia rĩu ndatigwo gũkũ mũciĩ rĩ ngĩhũra nguo andũ makuga atĩa. Reke mauga cihũre. Cihũre Sunday. Ona wenda kũrara ũkĩhũra hũra.
No, we must make a choice now. We must serve him faithfully. Othani arogo so. Wakora guasi hore. Tiago ti dokera gado district yate ng'ombe nire kamagwo. Kama biyo wenda gutinda ugi kama. Wenda gukama yumetha kame. Kama. Othani arogo so. You are not short of choices. I'm one of the choices. Madam macio muthia ngwataniro ni customer mokaga haria duka-ini. Endia biu. Ona wenda kurara ukiendia. Endia. You are not short of choices. Joshua kindu kiria arauga ni ati tutira ndohinga riu. Okorwo ni gutungata Ngai hatari. Ewe karaga andu na mabasi mangi itamenyaga ka kadimete magoma tondu matikirikaniro-ini. Mundu akwirage ati ona Ngai ndendaga mundu mukigu. Mathaa macio no mo ma customer. Mathani arogo ucio. Magitutishaga githe mutirenda muhothi. Hinge nduka na ni mukenda muhothi. Rĩu hatirĩ ũndũ wa gũtinda ũgĩtũcitisha mĩendie. Wathani arogoyo. Ndũĩ aya mangĩmwĩrire ũguo nĩ mũkuga nĩ mamũingata kanitha. Niĩ nĩ Ngai ũndũmire. Rĩu ndoka gũkwĩra nĩ wohorwo nĩ Ngai thiĩ ũkendie. Ona aro ndendaga kũhũrĩra thimũ rĩngĩ gũkũria thiĩ wendie. You are not short of choices. Make a deliberate. Wathani arogoco. Mwarimu nĩ tũĩ tuonaga ciana thaa kenda cia kĩrathi gĩaku ikĩinũka. Rĩu nĩ ndogĩtwĩra kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ. Kana kũu cukuru ona wenda gũthomithia nginya ũtukũ primary tũroyumagwo thaa kenda thomithia. Nurses wako huku. Tuwe dispensary uhigaga nginya thaa 8. Waiga cindano cia mũng'aro. Thaa kenda no kũino. Ugacoka gũka ndinoka niĩ ndingĩoneka district tondũ kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ. Ona wenda gũthondeka no tukũthondeka. Nĩ tũtungate Ngai hatarĩ ũhinga. Wathani arogocwo. Tũkũrũgamaga na kuga niĩ na nyũmba yakwa. Hehe. Wathani arogocwo. No tige kũiguĩra Ngai tha. Rĩu nĩ atiga, rĩu nĩ onake nĩ auga ndekwenda kũiguĩrwo tha. Ngoyandĩte karũgano ka mũndũ aiguĩrĩire Ngai tha. Twathomaga nake. Weekend challenge akĩhonoka. Twainũka tũkĩmũria githĩ ndũrahonokire. Akĩuga ndakũruta ũira ndanahonoka we. Nĩ kuona aronire andũ acio nĩ manina thikũ ithatũ na gũtirĩ mũndũ wahonoka. Arauga umĩre. Mwathani arauga rĩu tiga kũmaiguĩra tha. Onokorwo wĩna mbeca na nĩcio ciakĩte kanitha ũyũ tiga kũmaiguĩra tha. Songa. Hau nĩ haritũ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kuohorana. Ndũĩ ciana nĩ irokĩte. Ndinoka kanitha tondũ ciana nĩ irokĩte. Na rĩu nĩ ngũciumagaragia. Wathani arogocwo. We cigĩrage Nairobi no gaciumagario. Na ndagũcikinyia Nairobi pereka wao. Wathani arogocwo. Nduohorana. Mũthenya wa Sunday nĩguo wa ndeto icio. Ciana itingĩũka kanitha. Ciana ciarereirwo kanitha wa Karatina. No rĩu ciauma Nairobi itingĩũka Karatina. Itingĩũka kanitha wa Karatina. Nyina atinda hau na ithe nĩgetha macoke mamauka magari makinyie stage. Ona mwenda gũthiĩ nao thiĩ nao. Wathani arogocwo. Ngai ndarenda ũhinga. Ndũrĩa ũcio ũngĩ Ngai ndarenda ũhinga. Arenda gũtungatwo hatarĩ ũhinga. Wathani arogocwo. Out of
Andu angi matutishaga na githungu out of my busy schedule. Matwikire busy nginya gukira Ngai. Ngai angitana matingioka. And God is attending all of us. In fact, imagine Ngai tha ici aratendi ithua. We ni urahuia ni ndirahuia ucio kina na ndari atwira out of busy schedule. Na we ni uratwira out of my leu tiga gutwira out of my busy schedule. Go attend your busy schedule. Wathani arogocwo. Out of my busy schedule, I got time. Ndugiaga mahinda. We ndo magitwikire busy gukira Ngai. Haya. Ngai atuteithie. Wathani arogocwo. Joshua akimera riu etigire Jehova mumutungate mutari no hinga. No mungiona ti wega ndararingiriria. Riu ucio ungi ungiona ti wega. Tungatira maundu macio mangi. Wathani arogocwo. Nigetha tuhote kuma tutungate Ngai. Enda kurikia maraa maria ngwerwo mari hakuhi guthii ni mathira. Nigetha tuhote gutungata Ngai. Kuma na gutungata Ngai. Afilipi igere. Kirekano kiugaga twegerekanie na Yesu Kristo. He is our mentor, he is our example. Aikone to kuma mundu thutha, aikone to gwika ta mundu ungi, twike ta Yesu. Wathani arogocwo. Riu nigetha tuhote gutungata Ngai tutari no hinga. Ni hari maundu Ngai arenda twike. Amogurikia namo. Number 1. Kuma haria Filipi hiyo. We must change our attitudes. We must change. No ginya tugarure mwecirerie witu. Verse 5 wikauga atiriri giagai na ngoro o iria yari na Kristo. Wathani arogocwo. Gia githungu kiugaga change your attitude, change your mindset. No nginya tugicenjia mindset. Wathani arogocwo. Inoka kanitha tondu Ngai ni ndathimire na nguku. Itiguo ni ndathimire na ng'ombe. Icio igiririe njuke kanitha. Ukarigwo atiriri ego ikaire kiugo Sunday ngima. Wathani arogocwo. Ndoi mundu ugiikaria indo no agiikarire nacio. Kiu kiragirio ke kanitha aikarie ng'ombe itwa agiikarire nacio kiugo. Ndoi mundu ni mauga maundu ugeciria ukaimagine uria arauga. Agira guka tondu aguikarite kiugo aikairie ng'ombe. Wathani arogocwo. We must change our mindset. Tuone na muonere wa Kristo. Wathani arogocwo. Na nitukuona muonere wa Kristo wari atia. Twarikia gucenjia githungu kiugaga atiri. Ndathi number 2. Riu ni utwarane na ni henya. Kiugaga though he was God, he did not consider being equal to God a thing or something to grasp, something to hold on. Ono korwo ari Ngai ndoire undu wa gutuika ati ni maiganaine na Ngai tari undu wa gukumbatiria. Wathani arogocwo. Jesu ni akumbatorire o Ngai wake. Riria gwatuikire Ngai amwirire ni ihinda ria going out. Nigetha ukahonokie kirende agikumbatora o Ngai wake. Imagine ga Jesu korwo hanaga ta ithue. Angecemanagia na andu akamera we mutieherana ni Ngai. Wathani arogocwo. Atishwo ni afarisai akamera nyi no njetie mwaki ni Ngai. No agikumbatora nigetha ahote kurehe ndumiriri nigetha ahote gutungata Ngai ithe agikumbatora o Ngai wake. Wathani arogocwo. Githungu
Kauga ndonire ũndũ ũcio oro wa kwĩnyitĩrĩra mũno. Arĩ na ariĩ witũ kũrĩ maũndũ no nginya tũkumbatũre. There are things we must release tũkumbatĩte. Igatũma tũtingĩhota gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ possession tũgũkumbatũra. Atĩ rĩu tuko gũkũyanaga possession ya mũhunjia no gũtũme njage gũtungata Ngai. Possession tu ya gwĩtwo evangelist. Ndũĩ ngĩkĩra evangelist ndĩrenda wĩkĩre yaku hau. Ũrie kana nĩyo ũtũraga wĩraga andũ possession ĩyo. Kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ. Ihinda rĩa kũmĩkumbatũra. Mwathani arogocwo. Ũtungate Ngai. Angĩkorwo Jesũ nĩ akumbatĩrire Ngai, onawe kumbatũra ũcibũ. Kumbatũra ũbiacara. Kumbatũra ũrigitari. Kumbatũra warimũ. Tondũ nĩ twakumbatĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Namba 3. Gĩthũngũ gĩkauga arĩkia rĩrĩa aga gũkumbatĩria rĩ. He emptied himself. Gĩkũyũ gĩkauga agĩcuma. Mwathani arogocwo. Arĩ na riitho itũreke ndĩmwĩre. Ũhoro wa gũtungata Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũigĩtwo, gũtirĩ mũndũ wa indo. Ndũgeithie ũcio ũngĩmwĩra gũtirĩ mũndũ wa indo. Wona elders ya magetitha gũkũ kanitha-inĩ matirĩ a indo. Mwathani arogocwo. Rĩu kũrĩa andũ mauga amen na mathaa maingĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna mathaa maingĩ. Nĩ warĩkia gũkumbatũra ũgecuma. Na gũtirĩ mũndũ wĩna mathaa nĩ gwethwo metha. Mwathani arogocwo. You must make sacrifices. Ũhoro wa gũtungata Ngai nĩ ũhoro wa gwĩ sacrifice. Gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ atĩ atuĩke nĩ wa kũheana gũkũ kanitha-inĩ. It is sacrifice. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ mũĩ rũgano rũu. Athi kũrutĩra Ngai igongona kũrĩa kwa Arauna. Arauna akĩmwĩra kĩgongona nĩkĩo kĩu. Ngũ nĩcio icio. Ona ng'ombe nĩcio irĩkũ? Daudi akĩmwĩra korwo waga gũtuĩka guo. Niĩ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩtarĩ thogora. Andũ marenda gũtungata Ngai hatarĩ thogora. Ũcio wĩtagwo hi. Mwathani arogocwo. Kĩimba kĩngĩkuĩra kũrĩa mũrĩmo. Mũndũ angĩkuĩra mũrĩmo, kĩimba gĩkĩrehwo gĩkagĩrwo ta gĩtagwo cargo with no value. Ndona gĩtingĩtaxwo. Cargo with no. Arĩ na riitho itũ Mwathani nĩ aroraga ũguo arĩ igũrũ akonaga cargo with no value ikĩingĩra kanitha. Aroguo akona ĩyo nĩ cargo with no. Ana yaingĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ you sacrifice nothing. Ona gũka gwaku ndĩ sacrifice. Nĩ ũrangeini. Tondũ ũngĩikarire mũciĩ nĩ ũngĩmboekire. Ũkire tũkũ entertain. Cargo with no value. Mwathani arogocwo. Rĩu kĩmera gĩkĩ Ngai ndarenda cargo with no value. Nĩcikare ona kũ? Rĩu must genuine, sincere, faithful service entails sacrifice. Mwathani arogocwo. Ona rĩu ĩthiĩte na ndagĩka 10, ndakeria na ndagĩka 10. But it entails sacrifice. Mũtikĩre ndagĩka ingĩ 3 sacrifice. Mwathani arogocwo. Ndũgagĩthiĩ ũkiuga mũhunjia ũcio nake aikarire sacrifice. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, agĩcuma akĩnyihia. Mwathani arogocwo. Andũ angĩ nĩ mwĩtĩo ũragiria matungate Ngai. Na nĩkuo marerwo nĩ Ngai maume mwĩtĩo-inĩ. Be humble. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa ndungata ĩno yatũmirwo gethe
Kĩrĩkanĩro kĩhũthĩrĩte kiugo kĩrahũthĩrwo nĩ kĩmũndũ kĩngĩ gĩtagwo gĩthua. Ngĩa. Ngwĩciragia ndungata ĩyo rĩrĩa atũmirwo gete ngĩa nĩ mwathi wayo. Na nĩ ĩramenya mwathi wayo nĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ. Ngwĩciria nĩ yagĩire na thĩna. Mwathani arogocwo. Ndũĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ na nĩ kũrĩ andũ maroraga andũ arĩa angĩ nginya manyira. Moragia ĩyo nĩ nguo ĩkĩrĩte. Atĩ marauga tũthiĩ district kwao. Nĩ nakũ na gũkũ gwetagwo atĩa? Mũtinjĩre ngeto ya gũkũ. Karogoto. Mwathani arogocwo. Mwĩtĩo nĩguo ũragiria nginya tũrehe andũ kwa Ngai. Arĩa angĩ makiugaga atĩ kaba tũthiĩ andũ atatũ ahonoku kanitha wa Karati. No akwĩrire? Atĩ kanitha ũyũ kaba ũtigare andũ atatũ athingu. No akwĩrire we. God is interested with everybody. Nginya ũcio maitho maku matarakenia. Iga mwĩtĩo thĩ. Ndungata ĩno kĩrĩa yatũmĩtwo nĩ mwathi wa iruga ti rĩayo. Ĩtũmĩtwo thiĩ ĩre andũ atĩrĩ kwĩna iruga nĩ kũruge ũkokarĩe. Simple. Onawe gũtirĩ ti rĩaku igũrũ ti gwaku. Ĩra andũ tũrĩetera iruga kũrĩa igũrũ. Mwathani arogocwo. Tiga kũira ngoro. Iga mwĩtĩo. Ũndũ ũrĩa ũcio ũngĩ onokorwo ndarĩ naguo ndĩmwĩre mwĩtĩo thĩ. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩnyihia. Wa mũico kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, the last one, agĩathĩka. Mwathani arogocwo. Enyihiaga. Nĩwe waga kwĩnyihia gwathĩka nĩ kwehera. Ona macaria ukauga karamurirwo muthenya ũngĩ gĩkonaga. Mwakira atĩa? Kahũni ka muthenya ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ona gatana ciarwo niĩ tũtiakĩambĩtie kanitha ũcio ũngĩ mũkũrũ wĩha. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 15:23 atĩ mehia moremi Ngai amaroraga akona mahanaine na orogi. Witchcraft. Ngai arora mehia moremi makwaga gwathĩka onaga mahanaine na make. Ta imagine Ngai no arothereria arĩ igũrũ nĩ arogi makĩingĩra gũkũ. Rebellious people. Mwathani arogocwo. Kana araciarirwo ira ũkĩmuonaga. Kana ndakorire kanitha ũcio mũkũrũ wa mbaũ kana wa ndoro. Tugaga nĩ amũrirwo. Etiguo. Githĩ mũtiarĩ gũkũ akĩamũrwo. Rĩrĩa amũrirwo nĩ eheranirio na ndeto icio ciothe. Icio cia kũmuona mwana nĩ mũthuri wa nĩ example ndĩraheana na macari. Ndiauga nĩ mũmũ. Ũtikangue ũru. Example ndĩraheana tondũ nĩwe yang haha. But we must be obedient. Kĩrĩkanĩro kĩrauga he obeyed. Agĩathĩka gwathĩka kũrĩa kwa mũtharaba. Ta imagine athiaga gũkuona nĩ athĩkire. Mwathani arogocwo. Arĩa angĩ maracemania na maũndũ maritũ gũkũ. Atĩ mũndũ agũka kanitha ahũrage thimũ twĩ gũkũ. Ndirikanai nĩ marĩa ndĩragerera. Mũciĩ. Na Jesũ athĩkire gwathĩka kũrĩa kwa mũtharaba. Nginya ndagĩka ya mũico no gwathĩka. Nginya agĩthiĩ mũtharaba-inĩ no gwathe. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga ndũkanatirike mũtikanatirike ngwatanĩro yarĩ na ariũ ithe witũ. Don't neglect the fellowship of brethren. Ũratwĩrĩra wĩ mũciĩ marĩa ũragerera. Mũndirikana ndĩ mbara-inĩ. Kaĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũ? Ithuĩ tũinaga masoja in the army of the Lord. Mbara yoka ningĩ ũkũririkana wĩ mbara-inĩ.
thigari iria ciathire Somalia na iria ire kuria Haiti ri na itinda igituhurira thimu igitwira cie mbara-ini. Wathani arogocwo. We must serve God faithfully. Wathani arogocwo. We must come out of the excuses. Igetha tuhote gutungata Ngai. Rugama na maguru maku ndagika imwe. Hinga maitho maku utanaina nie na nyumba yakwa tugutungatira Ngai. Rora kuria kungikorwo ni utungatite Ngai no hinga. Rora kuria wanahenania. Ndinahota gukagwatanira tondu nie ne nyuma na maundu maingi. Maundu macio mothe. Just go before the Lord. Mwire akurekere kuria mutungatite na uhinga. No mwire make a commitment once more. Oh Joshua tiri andu aya riu ugai kana ni mugotungata Ngai. Make a deliberate choice today. Okay okiga mwathani nie nego gutungata na wihokeku. Just go before the Lord. Tutiraina. Let's go before the Lord. Tumura kanua gaku. Kuria Ngai angikorwo nete utungata-ini waku kwena ohinga mwire akurekere. Ngai ndange insist kaundu atarona. Ni kuri kindu arona thiini witu. Mwire akurekere. No mwire riu ni ukwenda kumutungata ringi na wihokeku. Ni ukwenda utungata waku ugie value. Mwathani akuona ukiingira kanitha-ini uyu akona ndungata ina value. Kiambiriria gia kugia value tungata waku kugia value ni gwitikira ndumiriri ya Jesu Kristo. Ni gwitikira ati Jesu ni ahonokanagia. Iruga ni tweteirwo ithuothe riu ritire na kabira ritire na rangi ritire na irathi ithuothe twetetwo iruga ria Jesu Kristo kuria gaturume no rio kaingira kuo no uria wina nguo ya kihiko gikowe gatagata-ini gaitu na ndurahe Jesu ngoro yaku no wega woe guoko gwaku tuhoe nigetha utuike wa iruga riri. Wethie na mbere na kuhoya. Are you there? No wende kuga ni ngwenda gutuika wa iruga riri. Woe guoko gwaku tuhoe. Awa muthingu na mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twacokia ngatho ni tondu wa kiugo giaku Mwathani. Thengio ni tondu Mwathani ni utuonete. Na kuhitukira ndungata yaku Mwathani ukaheana thimu iria ratutongoria ya gugutungata. Waturora Mwathani ugakorwo hinga. Na nikio gatwira Mwathani tuthure muthenya wa umuthi. Hamwe na ndungata ici twahera kuria Mwathani tugutungatite no hinga. Turekere ni twaguthaitha. Want to make a new commitment, dear Lord, to you. That as Karatina, dear Lord, we shall serve you faithfully. Ona tugithie mwaka ungi Mwathani na tugithurwo Ngai. Tutigutungata ni tondu ni ugwika, tugutungata tondu ni wikite Mwathani. Tutigutungata tondu ni ukwihokeka, tugutungata tondu ni ukoretwo wi mwihokeku. Mwathani twa make choice ya gugutungata gatagata-ini ka maundu maingi. We give you priority, O God. Tuteithie ni twaguthaitha wega-ini waku na muruguo Jesu twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Tuli arathime ndumiriri ya Ngai twe nayo kei tuhurire Ngai ruhi. Tucoke tuhurire muhunjia witu wa umuthi wa gutuhe kiugo ruhi. Ni tondu ni aturirikania tutungatire Ngai tutari no hinga. Umuthi utue matua ma gutungatira Ngai utari no hinga. Na tutigutungatira Ngai ni tondu wa maundu maria gutwika. Aturirikania tugutungatira Ngai ni undu wa maundu maria atwikite. Bwana asifiwe. Abarikiwe. Ambarikiwe, ambarikiwe sana. Na sisi tubandirishwe. Tumbandirishwe na sisi tumbandirishwe. Thengio muhunjia witu wa umuthi ni undu wa kiugo kiu kina hinya. Ngai akurathime na kuheaga ciugo nyingi cia kuheaga andu ake. Riu kuma hau tuguthie na mbere na ni hindi ya kuoya indo iria tureheire Mwathani na ni tugutongorio ni Elder Moshe.
Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi ũyũ wanyonirie wĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi wanyonirie wĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ Ngai wa magegania. Mogwati maingĩ mũno ona mo magerio na ũtugi ũcio wiki gĩũka nginya gwaku. Mogwati maingĩ mũno ona mo magerio na ũtugi ũcio wiki gĩũka nginya gwaku. Ũtugi ũyũ Ngai wa magegania. Ũtugi ũyũ Ngai wa magegania. Wathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Thank you. Nĩ wega Deacon Veronica. Nĩ ũndũ wa kiumia kĩa Nendeni ũmwe njĩtagwo Wambũgũ wa Theuri kariganĩrwo. Nĩ ũndũ wa kiumia kĩa Nendeni nĩ tũkwenda kuoya iheo iria mũtũreheire na tithi mũreheire tutie kwĩhithanĩra nĩguo twathomithio. Tithi mũreheire evangelism nĩ Ngai wĩra ũrĩa mũkwenda kũmũrutĩra. Nĩ ngwenda gwĩta team ya evangelism mwarĩra-inĩ haha narua ndagĩka ithano. Mũndũ wothe wa evangelism ũkaha na tũtigua kĩrĩa wĩna kĩo. Ĩhĩ nĩ ũtuĩte kĩrĩa wĩna kĩo nĩ ũkũrehera Ngai. Ndikuga atĩ 5,000, 2,000, 500 merĩ. Msimame hapa. Yes, Mr. Mushina, thank you very much. Thank you very much. Lynette, nyita kĩondo kĩu. Yo timu ya evangelism nini patron wao na ndio na kĩndũ kĩrĩa nyitĩte. Mase nĩ weke ciaku hau thĩinĩ. Nĩ wekera ciaku hau. Thimũ-inĩ. Thank you very much. Ikĩra ciaku Mushina. Yes. Mr. Kagoro, Annie, Rose, Suzanne, Joan, Jacqueline, Purity Nyoka, Purity Haroro, Purity. Pigeni Purity makofi kidogo. Yes, imagine Purity agĩũka na akarũgama. God bless you so much. Nĩ kũrĩ andũ twetĩte ageni, hena Mr. Mayapet Mark omaugo kĩroko na nĩ atũheire kĩheo gĩake. Mr. Nyanja onake maku kĩroko nake nĩ arehire. Samima ndikana arĩ gũkũ. Samima, I'm sure noko nĩ arehire. Mr. Nyamunya Afrika nĩ wetĩtwo nĩ timu ĩno. If you are here, na gift yaku, kindly turehere. Thank you. Martha Wajuguna, is she here? Netumanite no turehere. Toga tutikuga kĩrĩa mũndũ aturehera. It is God you're bringing this to, and God knows. Katigo. Yes.
Mũndũ na thimũ no tũtũme kũrĩ chair nĩ gũtũhe namba yaku ya tũtũme mbeca kũrĩ we. Mr. Kahora, is he here? Nĩ atũmanĩte? Mr. Kahora kwenye atumanite evangelism team. Mr. Mushina ukaweshia kwa. Mr. Mushina come. So from the patron, cash na 12,200 iria ciĩ thimũ-inĩ nĩ 18,100 nĩ 19,000. And then hena 1,000, so total 31,200. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Ndauga ciakwa cianĩrwo tondũ ti ciakwa nyiki. Many friends mahotete kuhe ciao na igĩkĩrwo hau. I think he mũndũ ũngĩ wetĩtwo nĩ timu ĩno no nĩ ikarĩte thĩ. You can come forward na ũtwarere your gift. Anybody else wetĩtwo nĩ timu ĩyo? Thank you very much. Rĩu thank you. Ũcio nĩ tũtũ Mr. Gasha na nĩ atũrehera ciake. Namba ya ũngĩtũma mbeca icio nĩ 0725 79 5821. Namba ya M-Pesa ni 0725 79 5821. Ekuta ritwa Susan 0725 79 5821. Riu familia Karatina ugo cherida twitaga familia Karatina ni kahinda kanyu turehere ikiria ukwenda tute gayira nakyo ni twina matanya manene na mega maguthie utabia kio kia Ngai tikare kurugama riria praise maguthe a number as you come. Kindly rugama inigetha muke mu support wira wa Ngai mahinda na manyu maya. Karibuni. Thank you. Martha Jogona nĩ atũma Catherine na cigi 2,000 arathimo o harĩa arĩ. Thank you very much. Data members all there. Okay. Kujeni. Give us a number. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Tugioyo kaina monokanya tugioyo kaine wa magegania tugioya eto bakenaga tukangoshaga turume beata giringiri Otugi watukinya neto gakenaga tukigoshaga turume miaka giringiri. Thank you very much. Nitwakena ni support yanyu ni umwatwarehere cianyu na wendo. We promise to take care of your money na tutawira nacio wigano ne Ngai agututeithia. Ngai amurathime nduda gwitikira gutaburukia goko gwaku onashi matuhete mbeca na magatutumira thimu-inĩ citũ. Ngai amũrathime kũrĩa guothe mũrĩ. Ngai arorathima harĩa mũgutakiria mwatunengera
ati tondu nionaga hitho-ini ni egwitikira kumarathima. Thank you very much. Igwe muri acokerie ngatho ni entire team of the evangelism team. Riu tukurugama na iguru etha muhothi uingire na aria mena 10% tikira igukwo na inyui. Thank you. Otugi wa magegania ni wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Otugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena 10% tikira iguka nigetha Elder Mrs. Moshe atuhoere. Utugi uyu niwe wagenania. Utugi uyu niwe wa magegania. Kaine wa magegania. Utugi uyu kaine wa magegania. Nĩ twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ kahinda gaka gakinya gagũka gũtungata na indo iria ũtũhete Jehova Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũhothi wa ndũire, twacokia ngatho ona nĩ tondũ wa iheo icio twaheana cia evangelism, ona twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ũrũgamĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, marehete icunjĩ ciao cia 10 na mĩhothi yothe Ngai Ithe witũ ya kwĩyendera ona ya gũcokia ngatho. Twauga Ngai Ithe witũ, twarũgama na kiugo gĩaku Ngai kĩraugĩte thĩinĩ wa Malaki 3 atĩ Ngai rĩrĩa rĩothe tũkarehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ ũgatuĩka wa gũtũrathima na nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ na irathimo ituĩke cia gũtũikũrũkĩra. Na rĩu Mwathani, thĩinĩ wa ndungata ici cioka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Rathima mawĩra mao marĩa marutaga o mũthenya, reke makoragwo na umithio. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũkahoya atĩ ũtuĩke wa kũmehereria memenyi iria ingĩũka kũmatunya indo iria ũmahete Jehova, mairigĩre na rũirigo rwaku rũrũmu rwa thakame ya Jesu Kristo. Ithuothe Mwathani nĩtũbatairwo nĩwe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũgakĩhoya Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa kiugo kĩu twaigua, wĩtĩkĩre kumagarania hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũteithia gũgĩthingata na gwĩka kũringana na ũrĩa wendaga Mwathani. Twerekereria harĩ wa ithuothe tũkĩmenya Ngai Ithe witũ nĩ waigua magongona maitũ, nĩ wamamũkĩra Jehova, ona no gũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Nĩ ihoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Bwana asifiwe. Twakinya mwisho witũ wa gĩthomo gĩa kerĩ, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Ann wa Mũriũki. Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, ngũmwendithĩria wiki njega ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Na rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũcokie ibuku firstly na kũina nyĩmbo ici njerũ 4:15 ũnyite na guoko. Onyite na guoko jikarage nawe ekuwele mote wakwa wakwambirwo jikarage nawe agena-ine mothe nigetha ũndeithie kũhota
kwĩrutana Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ o Ithe o harĩa ũitangĩnyona menya makwa mothe ũmeherie Mwathani awĩtĩrĩria iti cia shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago na thĩna ĩtarĩ bata Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ o Ithe o harĩa ũitangĩnyona menya makwa mothe ũmeherie kũrĩ hĩndĩ ũgoka ũgatware gwaku igũrũ makahurũke ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno nĩguo hote gwĩthagana Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ o Ithe o harĩa ũitangĩnyona menya makwa mothe ũmeherie ũcio wa igũrũ shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ ahurũkie wendo-inĩ wa Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ o Ithe o harĩa ũitangĩnyona mehia makwa mothe ũmeherie awĩtĩrĩria iti cia shaitani na thuti cia mwĩrĩ